Theophilus TV, mũrata wa Ngai. We mwega mwĩroreri wa Theophilus TV o hamwe na mũrata wa Ngai TV. Mwathani Ngai witũ aheo goci. Afilipi 4:6 yugaga ũũ: tigagai gwĩtanga nĩ ũndũ ona ũrĩkũ, no rĩrĩ, menyithagiai Ngai maũndũ marĩa mwendaga, mũkĩmũhoyaga na mũkĩmũthaithaga, o hamwe na kũmũcokeria ngatho. Na nĩkĩo niĩ Njetha na niĩ Salome wa Mbui tũragwĩtĩra mahoya ma o mweri o mweri marĩa magakorwo tarĩki 2 mweri wa 5 mwaka ũyũ tũrĩ. Nayo theme ya mahoya macio ĩgakorwo ĩ deliverance kana ũkũũri. Mahoya maya magatongorio nĩ Bishop John Gĩthire gũkũ kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church mwena wa Njatha-inĩ, Ngomongo, Marũrũi. Karibuni sana mũnyitanĩre hamwe na ithuĩ. Amen. Ũcio twetĩkirie thĩinĩ wa mũndũ na kamenyeka nĩ kuga na gwĩka. Mwĩroreri wa Theophilus TV, nĩ ndakũgeithia. Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Kansura Jane Chege, na nĩ niĩ ngũrehagĩra tabarĩra ya mũmbĩre wa mwanya. Na rĩu Theophilus TV nĩ tũcokereirie na mũrurumo mwerũ. Rĩu no ũhote kwamũkĩra tabarĩra ĩno thĩinĩ wa Theophilus TV mwena wa Pang, Nairobi na matũra marĩa marigicĩirie. Oroho no ũkorwo ũgĩtwĩrorera mwena wa Mũrata wa Ngai TV thĩinĩ wa Signet mwena wa Baringo, Nyahururu, Laikipia, Naikuru na matũra marĩa marigicĩirie. Nyitanagĩra na niĩ Kansura Jane Chege o mũthenya wa Saturday thaa 1 cia hwaĩ-inĩ. Nĩ tũgĩe karĩko. Mwĩroreri na mũrũmĩrĩri wa Theophilus Church na Theophilus TV, tũkũrũmbũyagia tondũ onawe nĩ ũtũrũmbũyagia. Rĩu no ũhote kwamũkĩra gĩkũnjo kana kĩrĩkanĩro gĩtheru kĩa Ngai, nĩyo Bible, na thogora mũbacĩrĩre wa wholesale o gũkũ kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Irĩkanĩro ici irĩ na size itiganĩte ona thiomi itiganĩte, gwata ona cia ciana nyinyi, nĩguo kũrũmbũiya mũhuko waku we mũrata wa Ngai. Oroho ithuĩ Theophilus Church nĩ tũragwĩkĩra free delivery o harĩa ũrĩ we wagũra mabuku maingĩ na thogora wa wholesale. Kwa ũhoro makĩria aranĩria na ithuĩ kũgerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38, ona kana ũtũcerere kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo, Marũrũi Center along Northern Bypass. Ngai akũrathime na ũrore magũkumia. Amen. Mũndũ ũgwĩtwo Jeremia akĩenderio mũgũnda nĩ cousin yake. Nĩ Jeremia 32. Akiuga kũndũ gũkũ nĩ kũrĩgũragwo mĩgũnda, na to mĩgũnda tu, nĩ mĩgũnda nginya ya mĩthabibũ. Mĩthabibũ ti matunda maya, lime, macungwa, marimau na matunda ma gĩthaka ma kũndũ guothe. Ĩno nĩyo mĩgũnda ĩrĩa ĩ Malindi. Mwĩharĩrĩriei mũgĩe na mĩgũnda mĩrathime nĩ Ngai. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Gũkũ guothe mũrona nĩ tũkũmwenderia o ploti nĩ 190,000. Arĩa megũka mbere andũ 5 tũkũmahe na 150,000 offer. Arĩa twĩ nao gũkũ ũmũthĩ magũrĩte mũndũ ĩka ĩka, nowe tũrakwenderia na plot ya 50 by 100 190, no arĩa megũka mbere nĩ 150,000. Namba cia thimũ nĩ 0742 38 38 38. kana 0742 41 41 41. Na wahũra thimũ namba ĩyo nĩ ũkwarĩrio kana nĩ ũkwaranĩria na mũirĩtu ũgwĩtwo Salome Wambui. Nĩ egũgũteithĩrĩria kuma hau gũthiĩ na mbere nginya ũtigĩrĩrwo nĩ wanyita title deed yaku. Thank you. Nĩndakũgeithia we mwĩrori wa Theophilus TV o hamwe na Mũrata wa Ngai TV. Ngĩkũnyita ũgeni niĩ Pastor Tito wa Bethi o hamwe na Bishop John Gĩthirĩ mũthenya wa Thursday kuma thaa 2 cia hwaĩ-inĩ kinya thaa 4 kũrĩa tũrĩkũrehagĩra tabarĩra ya ngurunga-inĩ ũtaũkwo nĩ kiugo kĩa Ngai, tũmenye kiugo kĩa Ngai na njĩra ya wariĩ, ũmenye na ũgĩe na ũũgĩ wa kiugo kĩa Ngai. Karibu, karibu sana. Swakembo nĩokĩte nĩtũgatherio nĩwe, gĩkorwo nĩokĩte ndangĩetĩkĩrire kũgagwo, twarega ũtheru tũkahonokio nĩkĩ, ũtheri mwega mana ũkengi, nduma ĩrathira ĩta maũndĩ mwerera mũtigathiĩ kĩgerio. Wĩ mwega mwĩroreri wa Theophilus TV na Mũrata wa Ngai TV. Nĩ tũragwĩtĩra mahoya ma Friday mweri 2 mweri wa 5 marĩa mokaga o mweri kiumia kĩa mbere gũkũ kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Ngai akũrathime ũgĩũka. Na mahoya macio mambagĩrĩria kuma thinacara cia rũcinĩ o ũrĩa mũthenya ũrathiĩ, na ithuĩ ta timu ya mathaithana nĩ tũgakorwo tũrĩ kuo, nĩ twakũnyita ũgeni na Ngai witũ akũrathime. Amen. Thimu ya mũthenya ũcio nĩ ũkũũri na mahoya. Ngai arokũrathima. Amen. Agima ciana no mũikarĩte o nginya mũkĩre mĩnoga mĩte. Rũrũ nĩ rũĩ rwa Sabaki na noyo Athi River, na ĩno nĩ Sabaki Bridge. Rũĩ rũrũ rũitĩrĩire haha iria-inĩ. Ĩno nĩ taũni ya Malindi, na kuma haha ndaraca-inĩ ĩno gũthiĩ mũgũnda-inĩ witũ no ndagĩka 40. Ĩno nĩ junction ya kuma Malindi gũthiĩ Lamu na kuma Malindi gũthiĩ Barisho. Kuma ndaraca-inĩ ya Sabaki River na nginya haha nĩ mita 150, na kuma haha gũthiĩ nginya mũgũnda-inĩ witũ no ndagĩka 40. Mũgũnda nĩguo ũyũ na wothe nĩ mũirige. Mekatilili Primary School ĩ haha, Baricho Secondary ĩ haha, barabara ĩrĩa tumire nayo ya Malindi Baricho nĩ weno, mũgũnda ũnyitĩte barabara, thitima ĩ haha, faiba ĩ haha, maĩ magereire haha mũgũnda-inĩ witũ. Majirani nĩ waya ũkawĩgwatĩre ng'ũndũ. Ũyũ nĩ mũndũ wagũrire na akĩiga mbũri, onawe no ũgũre na ũrĩithie mbũri. Nĩ twamũkĩra mũgũnda kwa Mũrata wa Ngai Limited. Kwa ũhoro makĩria tũcerere kũrĩa Ruiru Membri, Theophilus Plaza, Mũrata wa Ngai Limited. Namba ya thimũ 0742 38 38 38 kana 0742 41 41 41. Waranĩrie na Salome. Karibuni sana. Asante. Ũyũ nĩwe Salome ũrĩa ndamwĩragĩra twĩ kũrĩa Malindi. Na taitũ nĩcio irĩkũ? Karibuni. Karibuni sana gũkũ kwa Mũrata wa Ngai Limited. Karibuni sana. sana. Karibu. Asante sana. Ĩno nĩ ya Wallis Muigai, wĩgwatĩre title. Thank you so much. Nĩtwakena tondũ wa kũhingia kĩrĩko. Thank you mũno. Ngai amũrathime. Amen. Ĩno nĩ ya Joel Karanja, nĩwe ũyũ. Thank you mũno nĩ gũtwĩhokera. Thank you. Thank you. Richard, nĩwe ũyũ. Yes, thank you. Thank you mũno. Yes. Karibu. Asante. Thank you. Peter Njogona, wĩgwatĩre title. Asante. Thank you mũno. Nĩ twarĩkĩrĩria maũndũ mothe na nĩ marĩkia kwĩgwatĩra title. Onawe ũkawĩgwatĩre ng'ũndũ yaku gũkũ kwa Mũrata wa Ngai Limited. O ta ũrĩa twamwĩrĩire kũrĩa Malindi, loti ĩmwe 50 kwa 100 nĩ ciringi 190,000 na woka ũteng'erete nĩ 150. Ngai akũrathime. Theophilus TV, Mũrata wa Ngai. Rekei tũhoe nĩgetha tũingĩre kiugo-inĩ kĩa Ngai. Nĩ wagĩrĩire mũno maũndũ-inĩ mothe Ngai. Nĩ ndagũtũgĩria na nĩ ndakwambararia mũno nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa ũtugi waku. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. Wĩ Ngai maũndũ-inĩ mothe, wĩ Ngai mwene thayũ na wĩ Ngai mwene ũhoti. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe ona kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Ndahoya kũrũĩrĩrwo nĩwe maũndũ-inĩ mothe Mwathani. Na ndahoya ũnyite guoko arĩ we Jesũ kĩgongona kĩa ma. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na ndakĩamũra na mwaki wa Roho Mũtheru na thakame theru ya gatũrũme. Ndagĩtheria na thakame ĩrĩa ĩtigĩrĩtwo nĩ ndamathia na thakame ĩrĩa ĩtoragia ndamathia. Ndetĩkia wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Ndetĩkia wĩ Ngai ũgitagĩra andũ arĩa marĩ ake na Ngai ũrũagĩrĩra kiugo gĩake tondũ nĩ kĩhotanaga. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi aya tũgomanĩte nao haha rũcinĩ rũrũ Mwathani, tũgĩkwambararia thamaki wa thamaki. Twĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, itũũra rĩa Mũnjeme, itũũra rĩa Gathanjĩ, twĩ haha nĩgetha twambararie rĩtwa rĩa Ngai witũ. Gũtiramakania itũũra rĩrĩ rĩinamagĩrĩra Ngai irĩkũ, gũtiramakania nĩa moigaga itũũra rĩrĩ nogo na ũragũri na ũhoi wa mĩhianano, gũtiramakania arĩa manoraga athuri ao moragĩte kĩ kĩngĩ, gũtiramakania arĩa manoraga atumia ao nĩkĩ kĩngĩ mabangĩte kũraga. Kĩrĩa maninaga Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ matikũnina rĩngĩ. Itũũra rĩrĩ rĩ rĩothe ndarĩrigicĩria na thakame ya gatũrũme. Ndoiga rĩtirĩ moko-inĩ ma hoi mĩhianano ona rĩtirĩ moko-inĩ ma ago na aragũri. Arĩa matararaga magĩteng'era ũtukũ ona arĩa mathiũrũrũkaga nyũmba ciene menjaga. Jesũ kĩgongona kĩa matu-inĩ itũũra rĩrĩ rĩtigũthiũrũrũkwo rĩngĩ nĩ ũhoi wa mĩhianano. Twĩ gũkũ kwambararia uge wa Ngai witũ na ũnene wa Ngai witũ. Gũkũ nĩkuo handĩte kĩgongona gĩaku nĩgetha kĩohore itũũra rĩrĩ. Jesũ kĩgongona kĩa matu-inĩ we waruta wĩra kũrĩa ũthiaga wĩkaga maũndũ mega. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno mũrĩithi mwega. Jesũ kĩgongona kĩa matu-inĩ twĩ moko-inĩ maku rũcinĩ rũrũ, tũgĩkũririkania tũrĩ itũũra rĩa Gathanjĩ Mũnjeme, tũgĩkũririkania tũrĩ itũũra rĩrĩ na nĩ ũrĩũĩ wega. Nĩ ũĩ kũrĩ athuri makĩgirio matũũraga nyũmba, nĩ ũĩ kũrĩ athuri moragirwo nĩ ahoi mĩhianano, nĩ ũhoi wa mĩhianano. Nĩ kũrĩ atumia maninirwo, kũrĩ ciana ciahurunjirwo Mwathani. Na nĩ wega nĩ tondũ we waraga metha ũĩ nĩ kũrĩ arĩi Ngai. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno. Ũgĩcokia mũndũ kĩhumo-inĩ gĩake nĩ nditi ya kwambĩrĩria kĩgongona. Ngagũtĩa na ngakwambararia nĩ tondũ wa ũhotani ũyũ. Rĩtwa rĩaku Ngai witũ rĩrotũgĩra na rĩroneneha mũno. Nĩ kũrĩ mĩciĩ yohetwo nĩ ũhoi wa mĩhianano, nĩ kũrĩ mĩciĩ yohetwo nĩ ũgo na ũragũri. No ndĩroimbuthũra magongona mothe marĩa makoragwo mehithĩte itũũra rĩrĩ, nĩ tondũ wa hinya na ũhoti ũrĩa ũhete Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ wega nĩ tondũ wa magongona marĩa mambararaga makagĩa na ngoro cia ũiru, makenda gũthũkia na kwananga kĩrĩa gĩ gĩaku. Nĩ ngũkwĩnyihĩria mũno we Jesũ witũ mũthamaki wa thamaki, we ũhotanaga mbara cia mĩthemba yothe. Ngai wakwa Mwathani wakwa, itũũra rĩrĩ nĩ ndĩrĩohorete, ndeganĩte na hinya na ũthamaki ũrĩa ũthamakaga kuo wa ndaimono. Ngaregana na hinya na ũhoti wa magongona marĩa manyitĩte mĩgwate igongona rĩrĩ. Gũtiramakania mathamakĩte mĩaka igana, gũtiramakania mathamakĩte matukũ maigana atĩa, no we wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Garũra itũũra rĩrĩ Mwathani na ũrĩige ta kiugo gĩaku ũrĩa gĩtariĩ, nĩ tondũ nĩkuo kĩgongona gĩaku kĩrĩ, na tondũ nĩ ũrĩ tha, iguĩrĩra andũ a itũũra rĩrĩ tha. Wohore anake, wohore airĩtu, ona wohore athuri na atumia, ona ciana nyinyi ciohore nĩ tondũ wa ũrĩithio waku. We wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Nĩ wega mũrĩithi mwega, nĩ wega mwene thayũ, nĩ wega mwene ũhoti, nĩ wega mwene ũthingu na ũtheru, tondũ nĩcio ũtũũraga ũikarĩire gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Nĩ ndagũtĩĩa mũno Jesũ kĩgongona kĩa ma, ngĩkwĩra we wĩ Ngai hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe. Ũtonga wa itũũra rĩrĩ ũrĩa wohirwo nĩ Caitani, ũthii wa na mbere ũrĩa wohirwo itũũra rĩrĩ nĩ Caitani, nĩ njohorete itũũra rĩrĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. We ũthamakaga, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona gĩtheru. Ngai wakwa Mwathani wakwa, wĩ Ngai mahinda marĩ mothe. Wĩ Ngai rĩrĩa kwĩ nduma ona rĩrĩa kũrĩ riũa. Wĩ Ngai na ngũgwĩta Ngai na ngũkũhunjia hĩndĩ ĩrĩa njagĩrĩru na ĩtarĩ njagĩrĩru, nĩ tondũ we nĩwe ũhotani wakwa. Nĩ thengio mũrĩithi mwega, nĩ thengio Ngai wa igũrũ, nĩ thengio Jesũ mũthamaki wa thamaki. Njĩra iria ciothe tũgeraga ndĩcitheretie na thakame theru ya gatũrũme. Njĩra iria ciothe tũgeraga tũkĩingĩra tũkinyĩrĩre kĩgongona-inĩ gĩaku, ndĩcitheretie na mwaki wa roho na ngaciamũra na thakame theru ya gatũrũme. Ngakiria tũnua tuothe twa hoi mĩhianano, na ngakiria tũnua tuothe twa aruti magongona ma ndaimono. Ngokĩrĩra mũnene na mbũtũ ya mũcukani thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ, ngaharagania uge wao na ngaharagania mĩbango yao. Kũrĩa mathiũrũrũkĩte ũmũthĩ ndĩgũtheretie na ngakwamũra na thakame ya gatũrũme. Kũrĩa mabangĩte gũthiũrũrũka ũtukũ wa ũmũthĩ na mũthenya wa ũmũthĩ ũrĩ wothe ndĩgũtheretie na ngakwamũra na thakame ya gatũrũme. Ndigithũkanĩtie itũũra rĩrĩ na mĩhianano yothe, ngarĩtigithũkania na ũhoi wa Caitani wothe. Nganĩrĩra na ngoiga wĩ Ngai thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ. Nganĩrĩra na ngoiga wĩ Ngai thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ. Jesũ mũthamaki wa thamaki we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, twĩ guoko-inĩ gwaku. Ndahitha kĩgongona gĩkĩ na thakame theru ya gatũrũme. Ndahitha mũciĩ ũyũ na thakame theru ya gatũrũme. Ndetia araika gũikaria mũciĩ ũyũ, araika me hinya na araika me mĩtũkĩ. Ngai wakwa Mwathani wakwa, ona araika arũi mbara marũe na thũ cia kiugo gĩaku, na arĩa Ngai kĩgongona kĩama metuaga ariũ na arĩa ithe witũ na tio. We wohoraga Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ohora itũũra rĩrĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Ohora athuri a itũũra rĩrĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Ohora atumia itũũra rĩrĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Ohora anake na airĩtu nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Ohora itũũra rĩrĩ nĩgetha rĩgũtĩithie na rĩkũgocithie. We Ngai mwene thayũ, we Ngai mwene riri. Twĩ moko-inĩ maku tũkiuga wĩ mũtheru na ndũcenjagia kana ũkagarũrũka. Ndahitha athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya tũrĩ nao thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa mahoya ma rũcinĩ, aya tũnyitanĩire nao thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũyũ mwathani, aya mũrĩithi mwega Ngai wakwa mwathani wakwa marĩ mwena-inĩ wa online na arĩa marĩ mabũrũri matiganĩte na arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ na matũũra-inĩ matiganĩte. Twĩ moko-inĩ maku Jesu kĩgongona kĩa ma, twĩ moko-inĩ maku Jesu kĩgongona kĩrĩ ũhoti. Twahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe na wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ nĩgetha tũkũrutĩre wĩra tũkũgocithie. Ndaria kĩrathimo kũrĩ arĩa othe mwathani manyitanagĩra na ithuĩ marĩ mabũrũri matiganĩte, ndamahitha thakame-inĩ theru ya gatũrũme. Arĩa Ngai kĩgongona kĩa ma manyitagĩrĩra wĩra waku, ndamahitha na thakame theru, ndamatheria na thakame theru ya gatũrũme, ndamahitha rũirigo-inĩ rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Jesu kĩgongona kĩa marĩithie andũ aku, ũmamenyerere na ũmahotanĩre. Arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ mwathani twĩ moko-inĩ maku, twakũhoya ũtũrĩithie ũtũtungate na ũtũmenyerere. Na nĩ tondũ wa wĩhokeku waku mũrĩithi mwega, Jesu thamaka mĩtũrĩre-inĩ itũ, Ngai witũ thamaka mĩikarĩre-inĩ itũ. Kĩgongona gĩaku kĩhithe no kĩrũĩrĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũthamaki wa thamaki. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, wĩ Ngai mũhotani, wĩ Ngai mũigua tha na Ngai mwene hinya. Nĩ thengio Jesu kĩgongona kĩa ma. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mawĩra ma moko mao. Ndaria kĩrathimo makiumagara na makĩhũndũka. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mĩciĩ yao, Jehova kũrĩa maikaraga na kũrĩa mahurũkagia mĩĩrĩ nĩwe nogaga. Ndamĩtheria na ndamĩamũra na thakame theru ya gatũrũme. Makiumagara we Ngai wa igũrũ umagaranagia hamwe nao. Ndametĩria ũgitĩri mwega ũrĩa umaga guoko-inĩ gwaku kuohotani. Jesu mũthamaki wa thamaki, ĩtĩkĩra gũtũiguĩrĩra tha mwathani, ĩtĩkĩra gũtũhotanĩra we Ngai wa igũrũ, ĩtĩkĩra gũtũhotanĩra we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia ona ũgarũrũkaga. Nĩ thengio Ngai, nĩ thengio mũrĩithi mwega. Kĩgongona gĩkĩ mwathani nĩwe ũĩ wĩra ũrĩa ũkĩharĩrĩirie kĩrute thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ, nĩwe ũĩ ũrĩa ũbangĩte Ngai wakwa mwathani wakwa, nĩwe ũĩ ũrĩa ũrenda na ithuĩ hũthĩra ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra, na weka ũguo ngumo na ũgoci nĩ ciaku. Jehova ndirĩ na mĩbango ndĩ nayo na ndirĩ na ũndũ ũbangĩte, njetereire kũigua kuma kũrĩ we, njetereire kũigua kuona kuma kũrĩ we, nĩgetha ũnyite guoko arĩ we mwathani, ũndeithie na ũndongorie wĩra-inĩ ũyũ. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, maya nĩ mahinda ma ũgwati, mahinda ma mũtino, maya nĩ mahinda ma mũthiro. Twahoya kũhithwo na kũmenyererwo nĩwe mũno. Rũthĩrĩria wone Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, thĩ ĩno nĩ ĩtokoyanĩte mũno na waganu, na nĩ ũirĩtio ngoro nĩ waganu witũ. Nĩ ndahera mehia ta mũrĩithi na ta mũthĩnjĩri Ngai, ngĩhoya ũnjiguĩrĩre tha na ũiguĩrĩre kanitha waku tha. Rũcinĩ rũrũ mũrĩithi mwega Ngai tũririkane, nĩ tũreganĩte na ũhoro wa ihiko cia arũme kwa arũme, na makanitha no maratukana na atongoria makanitha magatukana namo. Nĩ tũreganĩte na ihiko cia atumia gwa atumia, tukaregana na waganu wa ũhoi wa mĩhianano, na athĩnjĩri na arĩithi arĩa moĩkaine nĩ a kiugo gĩaku no maratukana na mawĩra maganu marĩa makũiragia ngoro. Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ, ithuĩ tũtirĩ hamwe ngwatanĩro-inĩ na ũrĩithi ũyũ, tũtirĩ ngwatanĩro-inĩ hamwe na acio maratukania wĩra waku, tũtirĩ hamwe na acio maratukania ngwatanĩro ya ma, tũtirĩ hamwe na acio maratukania kiugo gĩaku, tũtirĩ ho gũthaitha ndaimono, twĩho kugĩrĩria wĩra wothe wa Caitani, twĩho kugĩrĩria wĩra wothe wa ndamathia, twĩho kugĩrĩria mũbango yothe Caitani abangĩte, na kũbangũrĩra anake ũrĩa mabangĩirwo, kũbangũrĩra airĩtu ũrĩa mabangĩirwo, tũkamabangĩra kiugo gĩaku kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩcenjagia ona kana kĩgarũrũkaga. We wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, wĩ Ngai hinya witũ na wĩ Ngai ũhoti witũ. Twĩ moko-inĩ maku tũrĩithie, tũtungate na ũtũmenyerere, no tũhithe mũno nĩ tondũ wa wĩra waku kĩambe. Bũrũri ũyũ wa Kenya wĩ moko-inĩ maku. Ũhoi wa mĩhianano nĩ wambararĩte mũno bũrũri-inĩ witũ nĩ tondũ wa irio cia rwĩga rũmwe. We Ngai mũrĩithi mwega, rĩithia bũrũri ũyũ arĩ we. Menyerera bũrũri ũyũ arĩ we, ndũrĩ moko-inĩ manene kana atongoria, bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ maku. Jesu kĩgongona gĩtheru, twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Wĩ mwagĩrĩru we Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, wĩ mũigua tha we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, ũtũhotanagĩra mahinda-inĩ mothe nĩ tondũ wĩ Ngai witũ, ũtũririkanaga na ũgatũiguĩrĩra tha na ũgatwarana hamwe na ithuĩ ng'endo-inĩ citũ ciothe. Ti itherũ we wĩ Ngai. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe rũcinĩ rũrũ na thakame theru ya gatũrũme, na thakame theru ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũthambie na ũtherie na thakame ĩrĩa ĩtheragia mehia ma andũ aku Ngai. Ririkana kĩgongona gĩkĩ mwathani, ririkana wĩra ũyũ, ririkana athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, maririkane no mathambie no matherie no mahotanĩre Ngai, mathambie no matherie na thakame ya gatũrũme, thakame ĩrĩa ĩranyũrũrio mahinda marĩa tũrĩ, thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndũgatũcirithĩrie maũndũ marĩa tũiguĩte na matũ maitũ mwathani, mategũkũgocithia na mategũgũtĩithia. Ndũgatũcirithĩrie maũndũ marĩa tuonete na maitho mwathani, tũkona mĩhianano ĩkĩambarario na ĩgĩtheremio. Tũrekere mwathani mũiguĩre-inĩ ona muonere-inĩ wa maũndũ, tũrekere Ngai witũ. Nĩ tũmenyete tũtũrĩte thĩ mehia, thĩ mawaganu maingĩ, na thĩ yambararagia mĩhianano, na thĩ nyũrũragia rĩtwa rĩa Jesu witũ. Ngai wa igũrũ tũhotanĩre. Nĩ gũkĩrio wokĩririo nĩ arutwo mahinda marĩa wakomete gatarũ-inĩ wĩ toro, rĩrĩa ũgwati wokire na rĩrĩa ũgwati wonekanire. Ngakena na ngagũtĩĩa na ngakũgoca nĩ tondũ wagucĩtie muto nĩgetha ũkome. Ngakwambararia mũno Ngai wa igũrũ nĩ tondũ warahũrwo nĩ arutwo aku nĩ warahũkire, na warahũka mbara ĩrĩa yarĩ iria-inĩ ĩgĩthira, warahũka ũru ũrĩa warĩ iria-inĩ ũgĩthira, warahũka huho na makũmbĩ iria ciarĩ iria-inĩ igĩthira. Ti itherũ we wĩ Ngai, wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Ũguo ona ũkĩnyũrũrio mũhuro wa riũa ndũrĩ toro, ona ũgĩcambio mũhuro wa riũa we ndũkomete, nĩ warahũkire. Ona gũkĩrumanwo irumi njũru nĩ tondũ wa rĩtwa rĩaku, we wĩ Ngai. Nĩ ndagũtĩĩa mũno mũrĩithi mwega, nĩ ndagũtĩĩa mũno mwene thayũ na mwene riri na mwene ũhoti, mwene gũkirĩrĩria, wĩrutĩre wĩra arĩ we, wĩyũrĩrie maũndũ-inĩ mothe arĩ we. Nĩwe twĩhokeire wĩra waku Ngai. Jesu kĩgongona gĩtheru, wĩ mwagĩrĩru na wĩ mũthingu, na wĩ Ngai ũtangĩcenjia na ũtangĩgarũrũka. Icio ingĩ ciothe ti Ngai, nĩ ngai cia mĩhianano. Onania hinya na ũnene waku, we mũhoreria wa makũmbĩ, we mũhoreria wa huho, onania hinya na ũnene waku. Ngai wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Ithuĩ tũtigwetha ngumo kũrĩ kĩrĩndĩ gĩa thĩ, Tũtigwetha igweta kũrĩ andũ arĩa mendete igweta. Ngumo na gĩtĩo cia thĩ nĩ tũcigĩte thĩ nĩ tondũ wa ũbatithio wa Roho Mũtheru. Ngumo na gĩtĩo cia thĩ tũtirĩ nacio, tũticikuĩte ciande-inĩ citũ, tũkuĩte kiugo gĩaku. Ngumo cia thĩ nĩ ithiraga, itĩo cia thĩ nĩ ithiraga, no kiugo gĩaku gũtirĩ hĩndĩ gĩthiraga. Ũguo we wĩ Ngai. Nĩ ndakwambararia mũno we Ngai witũ, nĩ ndakũgoca mũno we Jesũ witũ. Nĩ ngũkumbũra gũkũ thĩ nĩgetha onawe ũkanyumbũra igũrũ. Ũguo nĩguo njĩtĩkĩtie. Ngai nĩ thengio nĩ gũtũhanda wĩtĩkio-inĩ waku. Ngai nĩ thengio nĩ gũtũhanda kiugo-inĩ gĩaku. O mũndũ nĩ eke ũrĩa ekwenda, na ũrĩa ũngĩ nĩ oige ũrĩa ekwenda, no gũtirĩ iru rĩtegũturio mbere ya Ngai witũ. Gũtirĩ ũgũtũũra muoyo, ithuothe no tũrĩkoma, no Ngai nĩ thengio nĩ tondũ ithuĩ tũrĩ ũrĩa twĩhokete, na ithuĩ tũrĩ ũrĩa twĩtĩkĩtie atĩ we nĩwe Ngai witũ. Rĩrĩa tũkuĩte ona rĩrĩa twĩ muoyo wĩ Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Rĩrĩa tũkomete ona rĩrĩa twarahũkĩte wĩ Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Nĩ thengio, nĩ thengio, nĩ thengio. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aku arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya na arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa mabũrũri ma na nja. Aya makwĩhokete na magakwenda na mana roho, rũa mbara cia kiugo gĩaku. Kiugo gĩaku gĩtirũagĩrĩrwo nĩ kĩrũagĩrĩra, kiugo gĩaku gĩtiũragĩrio nĩ kĩyũragĩria, kiugo gĩaku gĩtihingĩrĩrĩkaga nĩ kĩyethagĩra njĩra. Ti itherũ we wĩ Ngai. Nĩ thengio Mwathani. Hinya ũyũ tũretĩĩa naguo wa mwĩrĩ no ũrĩharũrũka, na ikonde ici no irĩrĩkia kwĩha. Na tondũ wĩ Ngai, nĩ thengio nĩ kũhe ũguũrio ndungata yaku Ayubu, atĩ mwĩrĩ ũyũ ũiyũrĩtwo nĩ igunyũ na ngũmba cia tĩri. Ũguo kĩmwĩrĩ gĩkĩ ona twetĩĩa nakĩo nĩ igunyũ na ngũmba cia tĩri. Ona rĩtwa rĩaku rĩanyũrũrio Mwathani, no igunyũ na ngũmba cia tĩri irakũnyũrũria. Ona wamenwo na wathũrwo, no igunyũ na ngũmba cia tĩri irakũmena na igagũthũra. Ũguo itirĩ ũndũ itariĩ na itirĩ ũndũ ihana. Wĩ Ngai mwagĩrĩru na wĩ Ngai mũthingu, wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Nĩkĩo ndakũnenehia. Thereria kĩgongona gĩkĩ na ũnyamũkĩre, na ũnyamũrĩre kĩo, tondũ nĩkĩo kĩgongona kĩrĩa njũĩ gĩaku. Ndũkanareke ndutane matũhũhũ, ndũkanareke ngorwo ndĩ haha ngenie andũ, ndũkanareke njarie mũgambo wa kĩrĩndĩ, ke njarie mũgambo waku na ngorwo ndĩ haha ngũkenie na ngũtĩithie na ngũgocithie. Andũ aya no ũngĩmomia mbaru nĩ mĩtheko, gũtirĩ kũndũ mangĩkũroria. Andũ aya ũngĩmakenia gũtirĩ ũndũ mangĩgwĩkĩra mũnene. Wendo wa mũndũ agũtigagĩra kaburi-inĩ na ihũmba rĩa tĩri na mahũa, agagũkinyia mũthia. No we nĩ ũthiaga na mbere na wĩra igũrũ rĩa mũndũ waku. Nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa ma, nĩ thengio Ngai kĩgongona gĩa ũtheru, nĩ thengio Jesũ mũthamaki wa thamaki, Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai, nĩ ndakũnenehia mũno, ndakũgoca mũno, we ũiyũrĩte gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. We ũratoririe gĩkuũ na kwa ngoma, we ũramethũrire tũtembe, We ũtoranĩtie mbara ciothe cia mũhuro wa riũa cia thamaki a thĩ, na ũgatorania matu-inĩ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno Jesũ witũ, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na nĩ ndakwambararia mũno na ndagũtũgĩria mũrĩithi mwega. Kĩrĩra gĩa thĩ ndigũkĩenda, kĩrĩa gĩthugundagwo nĩ athuri na atumia na anake na airĩtu. Ngwĩrirĩria kĩrĩra gĩaku gĩ giki na ndiĩgarũrũka meciria, ona ngoro nĩ ĩtuĩte matua mega na marũmu ma kũrũmĩrĩra kĩrĩra gĩaku. Gwĩthĩna kũrĩ gĩkeno, kũrĩ nduma, kũrĩ ũtheri, we wĩ Ngai. Ngai ici ingĩ ciothe ti Ngai, Ngai cia mĩhianano ti Ngai, Ngai cia ũndũire ti Ngai, ona ũndũire wa Ũyahudi ndwakũmakirie, Ũyahudi wa Akorosai ndwakũmakirie, Ũyahudi wa Mũroma ndwakũinainirie. Ngai wakwa, mwathani wakwa, Ũyahudi na Roma matiakũinainirie. Nĩ thengio, nĩ thengio. Theria meciria ma andũ aya, aya tũnyitanagĩra nao mũthenya na ũtukũ. Theria ngoro ciao, theria mĩĩrĩ ĩno na thakame yaku ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ, thakame ya Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũrĩa ũtarĩ hĩndĩ acenjagia na ũrĩa ũtarĩ hĩndĩ agarũrũkaga. Ngai ũtarũagĩrĩrwo, Ngai wĩrũagĩrĩra. Ngai ũtoragĩrio, Ngai wĩyũragĩria. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ ndagũtĩĩa mũno mwathani, nĩ ndagũtĩĩa mũno Ngai witũ, nĩ ndakũinamĩrĩra. Ndikũinamĩrĩra Ngai cia thĩ, ngũinamĩrĩra Jesũ Kristo mũthamaki wa thamaki. Ndikwĩnyihĩria Ngai cia itonga na nene na andũ arĩa marĩ igweta, ngwĩnyihĩria Ngai ũyũ ũtarĩ hĩndĩ acenjagia ona kana akagarũrũka. We wĩ Ngai. Nĩ thengio mwathani, nĩ thengio Ngai wa igũrũ, nĩ thengio Jesũ witũ. Ndaria kĩrathimo kũrĩ kanitha wa Theophilus Church, ũyũ ũgeretie gũkinyangĩrĩrio thĩ nĩ ahoi mĩhianano, ũyũ ũgeretie gũkinyangĩrĩrio thĩ nĩ arĩa marenda gũcain makorwo noo. Nĩ ndagũtĩĩa we ũconoraga Hamani, nĩ ndagũtĩĩa we wambararagia Moridekai, nĩ ndagũtĩĩa Ngai wa igũrũ, we ũconoraga andũ arĩa megũthaga gĩthũri makona tarĩo, na rĩrĩa ũkeyona wĩ mũndũ kũrĩ ũgakorwo wĩ kĩndũ hatarĩ, thegethege tĩri kĩndũ gĩa kũbutha. We wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai mũtheru. Ithuĩ ti ngumo twethaga, ithuĩ ti indo twethaga, nĩ ũthamaki wa igũrũ twĩriragĩria. Nĩ thengio Ngai. Ndaria kĩrathimo kũrĩ andũ arĩa mohoretwo, arĩa mohoretwo marĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, na rĩo gũtũteithia kuohora rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩroambarara mũno. Ndeiga harĩ we ngĩkwĩra ĩtĩkĩra kũhũthĩra mahinda maya ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra. Ndingĩriganĩrwo nĩ kũnengera na ndungata na ngombo ya wĩra waku Bishop Lecho Wangari moko-inĩ maku. Nĩ orotetwo nĩ moko maingĩ, nĩ arĩrĩirwo nĩ tũnua tũingĩ, nĩ ecirĩirio nĩ meciria maingĩ, no we wĩ Ngai wa ũhotani. Tuĩkanĩria meciria-inĩ ma imaramari, tuĩkanĩria mĩarĩrie-inĩ ya tũnua tũrĩa tũtũrĩku. Ngai kĩgongona kĩa ma, tuĩkanĩria nginya moko-inĩ ma andũ arĩa marĩ hinya. Ũreke mome. Nĩwe warĩ na mũthamaki Jehoshafatu. Kĩmwĩra Jehoshafatu mbara ti yaku, niĩ nĩ ũhotani ngũkũnengera. Rĩtwa rĩa Ngai ũyũ nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Twanengera na ndungata ĩno moko-inĩ maku, gariũrana na arĩa maragariũrana nake. Gũtirĩ macindano-inĩ arĩ, gũtirĩ kĩhĩtahĩtano-inĩ arĩ, ti ũingĩ wa andũ aretha. Araria ũhoro wa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma, noguo nĩguo kũrĩ. Icirĩro-inĩ rĩa mũndũ mũthingu nĩ ũkoragwo ho, ũguo wĩ Ngai ũrũagĩrĩra ũthingu, wĩ Ngai ũrũagĩrĩra ũtheru, wĩ Ngai ũrũagĩrĩra ũhotani. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ngai wakwa, mwathani wakwa, gariũrana na arĩa maragariũrana nake. Na tondũ ndũtoragio nĩ mbara, Jehova wĩgocithie, wĩonanie Ngai, tondũ wĩ mũtheru na wĩ mũtugi, tondũ wĩ mũigua tha na wĩ mwĩhokeku. Nĩ thengio nĩ tondũ wa maũndũ marĩa me hitho-inĩ ũguũrĩtie, nĩ thengio nĩ tondũ wa ũũgĩ na ũmenyo iria ũrekereirie kũrĩ andũ aku. Rĩtwa rĩaku Ngai rĩroneneha mũno. Ndamũhitha andũ atangĩkinyĩrĩka nĩ caitani, ndamũhitha andũ atangĩkinyĩrĩka nĩ ndamathia, ndamũhitha handũ atangĩkinyĩrĩka nĩ mũcukani. Ndamũtheria na ndamwamũra na thakame ya gatũrũme, na ndekĩra ũira wa ũtorania tũnua-inĩ twitũ ona kanua-inĩ gake. Ũmũtoranĩirie na ũmũrũĩrĩire na ũkamũhotanĩra nĩ tondũ wĩ Ngai. Ndekũhoithio mĩhianano nĩ thĩ, ndekũinamĩrĩra andũ arĩa marĩ hinya na igweta, ekũinamĩrĩra Ngai ũrĩa we, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na nĩkĩo tũkwendete, na nĩkĩo tũroiga wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, wĩ mũtheru. Nĩkĩo tũroiga wĩ mũhotani, wĩ mũhotani, wĩ mũhotani. Mũrũi mbara cia thĩ nĩ ndakwĩnyihĩria, nĩ ndagũtũgĩria. Wĩ ũtoragia mĩhianano yothe, wĩ ũtoragia wara wothe na mwĩtĩo wothe, wĩ ũtoragia ũhinga wothe, nĩ ndakũinamĩrĩra. Wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mũtheru. Kanitha wa Jesu Kristo wĩ moko-inĩ make, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ngai witũ amũrathime mũno mũno ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, na Ngai witũ amũhe ũhotani o harĩa mũndũ arĩ, na mũigue mũiganĩtwo nĩ wega na kiugo kĩa Ngai, na mũigue mũiganĩtwo nĩ ũtugi wa Ngai witũ, na mũigue mũiganĩtwo nĩ ũtorania wa Ngai, na mũgĩe na kwĩhoka Ngai mũno na gweterera Ngai maũndũ-inĩ mothe. Mwĩ karibu sana thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, na twĩho nĩgetha tũhunjie Ngai na arata Ngai, na andũ arĩa Ngai endete, na andũ arĩa Ngai athurĩte, na andũ arĩa Ngai witũ amũrĩte na mahatarĩ itherũ. Niĩ njĩtagwo Archbishop John Gĩthirĩ, na ndungataga Ngai ndĩ mũhonoku, nyendete Ngai na thũrĩte mehia. Nĩ twĩrĩganĩte ihinda, no mahinda na mathaa ciamũragwo nĩ Ngai, na nĩ wega nĩ tondũ wa gũkirĩrĩria, nĩ wega nĩ tondũ wa gweterera, na nĩndĩretĩkia Ngai witũ nĩ egũtwarana hamwe na ithuĩ. Nĩ wega nĩ tondũ mũini wa rwĩmbo oinire gũkirĩrĩria nĩ kũrehage thogora. Ũngĩkirĩrĩria wage kwagaga, Ngai nĩ atwaranaga nawe, na Ngai nĩ akoragwo arĩ hamwe nawe. Ngakena nĩ tondũ nĩ ihinda rĩngĩ Ngai atũhe rĩa gũkorwo twĩ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, na nĩ ihinda rĩngĩ Ngai atũhe rĩa gũkorwo twĩ wĩra-inĩ ũyũ Ngai atwĩhokeire. Nĩ wega nĩ tondũ no tũkoretwo na kũhurũka kwega na kwaria na Ngai na gũthaitha Ngai, tondũ ũndũ wothe wĩkĩkaga harĩ na gĩtũmi kĩa Ngai. Gũkirĩrĩria nĩ kũrehage thogora. Ona mũrũ ithe witũ Daudi akiuga gũkirĩrĩria ndakirĩrĩirie o itegũthethũka, na ndiagire kuona wega no ũtugi wa Jehova. Andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa roho nĩ mateithĩkaga mũno, andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa ngwatanĩro njega na Ngai nĩ mateithĩkaga mũno, tondũ matikoragwo na ihinda rĩa kũũria ciũria, makoragwo na ihinda rĩa kwarĩrio nĩ Ngai na iroto, na kũrũgama mwanya-inĩ, kũrũgama ithenya-inĩ, kũhoya, kũnyitĩrĩra ngoro ici, na kũnyitĩrĩra wĩra wa Ngai na mahoya. Ũguo Ngai amũrathime mũno mũno na amwĩke wega na amũtoranĩrie mũno maũndũ-inĩ mothe. Nĩ tũkũhoya nĩgetha twambĩrĩrie mahoya maitũ ma rũcinĩ, na ndĩretĩkia ona hwaĩ-inĩ no tũgũkorwo na mahoya ma hwaĩ-inĩ. Ngai witũ nĩ atũteithagia, na ũngĩgetha waru wĩ mũgethi wa waru, hatiagaga waru ndeme, waru njeke, waru ndungu, na hatiagaga waru ĩtarĩ njega ĩtagwo gĩkũgi. No kaba waru ndeme na waru njeke tondũ nĩ ikĩrĩagwo, no gĩkũgi kĩa waru gĩtirĩagwo, nĩ gũteo gĩteagwo na ng'ombe ĩkĩroraga ũguo. Ũguo nĩ wega gũkorwo wĩ mũmera mwega ũngĩteithia kanitha wa Ngai, wĩ mũmera mwega ũngĩteithia wĩra wa Ngai, na ũngĩnyitĩrĩra wĩra wa Ngai o harĩa ũrĩ, opposition-inĩ ĩrĩa ũrĩ, ũkorwo ũtwaranĩtwo nawe wega nĩ Ngai, na Ngai ageka maũndũ manene. Ũguo tũkũhoya Ngai nĩgetha twambĩrĩrie wĩra witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Rekei tũhoe. Ngai mũigua tha, we ũthamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ, ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe, ona kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame theru ya gatũrũme, ndakĩamũra na mwaki wa Roho Mũtheru. We wĩ Ngai ũtarĩ ũhinga, wĩ Ngai ũterĩhagĩria narua, na wĩ Ngai ũgitagĩra wĩra wake. Ndahoya wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na niĩ, ndiĩrirĩirie gũtwarana na andũ, ndĩrirĩirie gũtwarana nawe, ndĩrirĩirie gũtwarana na Ũtatũ Mũtheru, Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndiĩrirĩirie moko ma andũ manyitĩrĩre wĩra waku, ndĩrirĩirie moko ma Ũtatũ Mũtheru, ndĩrirĩirie moko ma araika arĩa marĩ mĩtũkĩ, na araika arĩa marĩ hinya, na araika arĩa anene. Acio nĩo ndĩrirĩirie. Kĩrĩndĩ nĩ kĩgarũrũkaga mũndũ, nĩ kĩagarũrũkire Musa, nĩ kĩagire gwathĩkĩra Nuhu, na gĩkĩgarũrũka Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. We Jesu ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthamaki, wĩna experience nene na njiganu gũkũ mũhuro wa riũa, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Na tondũ nĩ woimire gatagatĩ-inĩ ka Musa, nĩ woimire gatagatĩ-inĩ ka Elijah, nĩ woimire gatagatĩ-inĩ ka Jeremiah na Danieli, ũkiuma kũrĩ arĩa akuũ nĩgetha ũikarĩre gĩtĩ gĩa ũthamaki. Acio othe ũkĩmatiga kaburi-inĩ, ona marĩ na ũnabii mũritũ, ona marĩ na ũtungata mũritũ, matiariũkire. We mũrũ wa Ngai nĩwe wariũkire, we Jesu kĩgongona gĩtheru nĩwe wariũkire, ũkiuma kũrĩ arĩa akuũ. Wĩna ũũgĩ mũingĩ wa matu-inĩ, wĩna ũũgĩ mũingĩ wa rĩera-inĩ, na wĩna ũũgĩ mũingĩ wa gũkũ mũhuro wa riũa. Ũmenyo na ũtaũku ciothe nĩ ciaku. Nĩ ũyũ ũrĩa andũ matariĩ na mahana, nĩ ũyũ ũrĩa wĩra waku ũtariĩ na ũhana, nĩwe ũyũ ũrĩa wĩra waku ũkuagwo na ũrutagwo, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Rĩrĩa wahoire ũgĩita matata ma thakame, nĩ ruo rwarĩ rũnene rũrĩa wagereire na rũrĩa warorete kũgerera. Kiugo kĩa Ngai gĩtwĩraga nayo njoya nĩ thakame. Igũrũ rĩerũ rĩgĩtũma araika magĩũka magĩgũtungatĩra, no gĩcenjerio matonyo, mwĩrĩ waku ũgĩkenga mũno, nguo ciaku ikĩerũhio mũno, ũguo wĩ Ngai. Twerũhagĩrie hinya rĩrĩa twĩ ruo-inĩ, twerũhagĩrie hinya rĩrĩa tũthiũrũrũkĩirio nĩ ithũ o makano-inĩ maitũ. Twerũhagĩrie hinya nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. No tũheage ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku wa kiugo gĩaku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus Church na Theophilus TV. Theophilus Church ĩ moko-inĩ maku, ndĩrĩ moko-inĩ ma mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Theophilus TV ĩ moko-inĩ maku tondũ nĩ kĩgongona gĩaku. We wĩ mũrata wakwa wa hakuhĩ. Ingĩthondeka ndũgũ na kĩrĩndĩ gĩa thĩ no gĩthinĩkanie, no ingĩthondeka ndũgũ nawe ndũrĩ hĩndĩ ũrĩndiga. Ndĩ mwagĩrĩru na itarĩ mwagĩrĩru, tondũ nĩ ũrĩ tha tũtigithũkanie na arĩa metuaga ariũ na aarĩ a ithe witũ na tio a thunagogi ya Caitani. Jehova, tũtigithũkanie na arĩa marĩ ũthũ na ithuĩ na arĩa marĩ ũthũ nawe, nĩgetha wĩra waku ũrutĩke na ũgacĩre. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, arĩa Ngai kĩgongona kĩa mamumĩranĩtie ngoro nao matarĩ ũhinga kana rũthũro kana rũmena. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Kĩrathimo gĩkĩ gĩkinyĩrĩre arĩa marĩ aitũ, gĩkinyĩrĩre arĩa makwendete marĩ a kĩgongona gĩkĩ, na arĩa maranjigua na arĩa marathikĩrĩria mumĩranĩtie ngoro nao, marĩ mĩciĩ-inĩ ona marĩ ũtungata-inĩ, ona arĩa othe tũrĩ nao thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, ona arĩa marũgamĩte mwanya-inĩ na ithenya-inĩ nĩ tondũ wa mahoya, othe ndamaiga guoko-inĩ gwaku. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao nĩ tondũ wĩ Ngai. Jehova, twerũhĩrie ũhonokio, twerũhĩrie muonere wa maũndũ, twerũhĩrie mũiguĩre wa maũndũ, twerũhĩrie mwĩkĩre wa maũndũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti. We Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha. Ndahitha iroto ciothe irotetwo na thakame theru ya gatũrũme. Ndahitha cioneki ciothe cionetwo nĩ itugĩ cia wĩra waku Mwathani na thakame theru ya gatũrũme. Ndahitha ruo ruothe rwĩ ngoro-inĩ ya andũ aku arĩa wendete nĩ tondũ wa ruo rwa kĩgongona. Jehova, ndarũhitha harĩwe. Na tondũ wĩ Ngai wĩgocithie na wĩonanie maũndũ-inĩ mothe. Nĩ njũĩ ndũtiganagĩria andũ aku arĩa makwendete na arĩa makwĩhokete. Ndũgatiganĩrie athuri aya na atumia na anake na airĩtu rĩrĩa megũgũkaĩra ona ciana nyinyi. Ndũkamatige ruo-inĩ, ndũkamatige thĩna-inĩ, ndũkamatige rũgendo-inĩ. Twarana nao Jehova, nĩgetha matigĩrĩrwo nĩ moimĩra na nĩ makinya. Na nĩ tondũ wa tha ciaku na ũtugi waku Ngai, nĩ ndakwambararia mũno. Korwo nĩ thũ irorio na korwo nĩ andũ marorio, tũngĩthinĩka na tũthire. No tondũ thamaki nĩ waku na hinya nĩ waku, we wĩ Ngai. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha na gĩtĩ gĩa ũthingu. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mawĩra marĩa andũ aya marutaga. Reke marute mawĩra makwĩhokete na magwetereire mũno. Reke moimagarage ũtwaranĩte hamwe nao na ũkahũndũka hamwe nao. Reke tha ciaku imakinyĩrĩre. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa biacara cia andũ aku. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mawĩra ma andũ aku. Arĩa tũrĩ ngwatanĩro nao ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Jehova mũrĩithi mwega, Ngai mwene thayũ, Ngai mwene ũhoti, wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ. Nĩ wagĩrĩire gũtĩo, nĩ wagĩrĩire gũkumio, nĩ wagĩrĩire kwambarario. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa andũ arĩa marĩ na maruo ma mwĩrĩ. Ndaria kũhona rũcinĩ rũrũ Mwathani, na nĩ ngenetio nĩ ũira mũingĩ ũrĩa andũ marutĩte igũrũ rĩa andũ arĩa ũhoneirie ciana ciao, igũrũ rĩa andũ arĩa ũhonetie aciari ao, igũrũ rĩa andũ arĩa ũhonetie anake ao na airĩtu ao. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ nyonete wĩ Ngai ũrahonania, na nĩ nyonete ti itherũ wĩ Ngai ũringaga ciama, wĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene ma kwĩgocithia. Nĩ thengiũ Ngai tondũ we ũrarĩ wĩra-inĩ nĩ ithuĩ tũtararĩ wĩra-inĩ. Nĩ wega Jesu kĩgongona gĩtheru, we ndũtigithagĩria wĩra na ndũhũmũkaga. Jesu kĩgongona kĩama wĩ Ngai. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa andũ arĩa tũtungatĩire makanitha-inĩ. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa andũ arĩa othe tũrutĩire wĩra ũkoneka na ũkaiguĩka. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtũteithia kũinamũra ngoro iria cinamĩte. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtũteithia gwĩkĩra hinya arĩa mahinyarĩte. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtũteithia kũrũgamia arĩa matetirĩte wega, arĩa matariĩ kamũrangi karĩa kagondoku. We wĩ Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ. Nĩ thengiũ nĩ kũnjĩhokera ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, nĩgetha nyambararie rĩtwa rĩaku na njuge nĩ itheru na rĩ hinya. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Nĩ wega nĩ tondũ wa maũndũ mothe. Nĩ thengiũ nĩ gũthengia ũiru thĩinĩ wa ngoro-inĩ citũ. Nĩ thengiũ nĩ gũthengia wara meciria-inĩ maitũ. Nĩ thengiũ nĩ gũtũrathima na wega mũtheri, no tugi mũtheri. Rathima arĩa marĩ na arwaru marĩ mĩciĩ, arĩa marwarĩte marĩ mĩciĩ-inĩ magĩte ũndũ mangĩka, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Hinya waku reke ũmaigane na kiugo gĩaku kĩmatongorie. Nĩ thengiũ Ngai. Tũkĩambĩrĩria ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ, Ngai ndahoya kũgitĩrwo nĩwe, ndahoya kũmenyererwo nĩwe hamwe na nyũmba yakwa, na ndahoya gũtongorio nĩwe. He roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe, ti nĩ tondũ wa maũndũ makwa, nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mũkĩhana atĩa ndungata cia Ngai na ngombo cia wĩra wa Mwathani, arĩa matuĩte matua mega na marũmu gũikara thĩinĩ wa Mwathani, na tũrĩ thĩinĩ wa itũũra rĩa Mũnjeme Gathanjĩ, na Ngai witũ nĩ atũteithia na atwĩhokera gũkorwo tũkĩaranĩria nawe na gũkorwo tũkĩonana nawe. Ngai akũrathime nĩ tondũ wa tha ciake, na Ngai akũrathime nĩ tondũ wa gũkirĩrĩria, na mĩrango ĩrĩa yaku ĩhingĩtwo nĩ thũ na Caitani Ngai aromĩhingũra. Nĩ ũgeragĩra bara ĩgatura, no Ngai nĩ akuonagia riumĩrĩro. He mũndũ woigire there is a hope behind the mountain. Ũngĩambata kĩrĩma mũno, mũndũ nĩ akoragwo na hope ya gũkinya harĩa igũrũ na ũikũrũke kĩrĩma. Ũguo Ngai witũ amũrathime na Ngai witũ amũtoranĩrie. Na nĩ hinya na ũtugi wa Ngai, nĩ tha cia Ngai itũkinyĩrĩire. Na nĩ wega nĩ tondũ wa andũ arĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere online makahunjia kiugo kĩa Ngai, na nĩ mũgũthiĩ na mbere na kũruta wĩra ũrĩa Ngai witũ amũhete, tondũ ti niĩ ndĩmũhete wĩra. Ndũngĩhota kũrũgamia mũndũ haha ũmwĩre we thiĩ ũkahunjie online, no ũkorirwo wĩna ũndũ, no wĩmwĩte waigua mũgambo ũkamenya gĩtũmi kĩa ũigue, tondũ ti mũndũ ũmwe kana erĩ, nĩ andũ othe marendwo maingĩre mũgũnda-inĩ. O mũndũ aingĩre mũgũnda na njĩra ĩrĩa ekũhota kũingĩra nayo. Nĩ kũrĩ mehokeirwo ũrutani, nĩ kũrĩ mehokeirwo ũrĩithi, nĩ kũrĩ mehokeirwo evangelism, nĩ kũrĩ mehokeirwo pastoring, apostles tũrĩ o nao, na nĩ kũrĩ mehokeirwo maũndũ manene. Ũguo nĩ wega nĩ tondũ wa andũ arĩa moimĩrĩte, nĩ ndĩronaga na ngaĩra Ngai nĩ thengiũ, na ũndũ ũcio ũgekĩra ngoro yakwa hinya mũno, ngera Ngai nĩ thengiũ. Na ũhandĩte ndũkoragwo na thĩna, ona kũngĩũka mũmunyi wa mbegũ ndũmakaga. Mũhandi wa ngano ahandire ngano, nake mũndũ mũru agĩũka akĩhanda itindiĩ. No Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno akiuga nĩ irekwo ikũranĩre, nĩ tondũ ihinda nĩ rĩgũkinya ngano ĩgethwo ĩikio ikũmbĩ, narĩo itindiri rĩohwo, ũthikĩrĩrie mũno, rĩohwo itĩĩa rĩa gũcinwo, rĩohwo itĩĩa rĩa gũcinwo, tondũ ngano ĩhandagwo nĩ mũndũ na itindiri rĩhandagwo nĩ mũndũ. Na andũ acio othe nĩ akuire mũtharaba-inĩ. Mũhandi wa mbeũ njega nĩ mũkuire mũtharaba-inĩ, mũhandi wa mbeũ njũru nĩ mũkuire mũtharaba-inĩ. Ũguo we nĩwe ũgũthura kana ũkwenda kũgethwo ũikio ikũmbĩ, kana ũkwenda kũrũgama mwena wa itindiri rĩhandwo rĩmunywo rĩohwo itĩĩa cia gũcinwo. Ngai witũ aromũrathima ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai arĩa mũkiragĩrĩria wĩra-inĩ ũyũ na arĩa makiragĩrĩria woro-inĩ ĩno ya mahoya ma rũcinĩ na mahoya ma hwaĩ-inĩ. No njikagia maitho na ngakora andũ no marekĩra na hinya, na andũ no mararanĩria, andũ no maroiga ameni. Ngera Ngai amũrathime na amũririkane. Nĩ tũkoretwo tũthomete na inyuĩ na maũndũ maingĩ, kwaria ma nĩ mũthomete, no marĩa matigarĩte nĩmo maingĩ mũno, na marĩa matigarĩte nĩmo maritũ mũno, tondũ rĩu nĩ ihinda rĩa gwĩka operation ya meciria, kũhihinya thundo haha tikuo gwatũra mũtwe wĩke operation ya meciria. Mũhihinyi wa ihũha eĩtaga ndagĩtarĩ, mwatũri wa mĩtwe eke operation ya mũtwe eĩtaga o ndagĩtarĩ. Rĩu we nĩwe ũgũkĩmenya tafakari ya babu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Nĩ tũthomete maũndũ maingĩ mũno, tondũ nĩ nyitĩte thimũ cia andũ a Ngai na nganyita messages cia andũ a Ngai, na ngamenya ciana nĩ ikũrire na nĩ igimarire. Bwana asifiwe sana. He mũthuri ũmwe mũrata wakwa mũno wĩ gũkũ Kenya ũngenagia mũno, anjĩraga niĩ ona ndibataraga maũndũ maingĩ, ona ĩyo repeat ndiendaga kũririkana nĩ ndathomete, njikaraga o thĩ na karamu na karatathi na ngagĩa na revelation ĩngĩ nditũ mũno, na ngera Ngai nĩ thengio. Na ndimenyaga andũ mamĩtaga repeat nĩkĩ, na kũguũrĩrio ona niĩ ndambĩrĩirie gũthoma ndĩ natharĩ. Ũguo kiugo kĩa Ngai tũcokete tũtũrĩte tũgĩcokerete, no nĩ tondũ wa ũrutani wa Roho Mũtheru wa Ngai nĩ kĩerũhaga rũcinĩ na ranji na hwaĩ-inĩ. Ũguo kiugo kĩa Ngai gĩtũrĩte gĩ kĩerũ. Ngai witũ aromwerũhĩria hinya, na Ngai witũ aromũtoranĩria. Nĩ ngoretwo kiugo ndĩraigua thĩinĩ wakwa ndĩrenda tũcĩe na inyuĩ thĩinĩ wa Thaburi, umbũrie thĩinĩ wa Thaburi na Ngai agũteithie. Hingũrie Thaburi 37 mũraini wa 7. Twakinya hau muge imeni gĩkorwo gĩ kiugo gitũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Na ona tũtanakinya thĩinĩ wa Thaburi raini ya 7, ĩyo nĩyo ndũmĩrĩri ĩrĩa Ngai ahe. Thaburi 37 raini ya 7 nĩyo tũkwamba gũthoma, tũcoke tũingĩre Thaburi ĩyo raini ya mbere 37. Na ngwĩciria ithuothe nĩ twakinya hau. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, Thaburi 37 mũraini wa 7, kindagĩria harĩ Jehova ũkamweterera ũtegũthethũka. Nĩ thengio Ngai nĩ ndũmĩrĩri ĩno. Ũndũ ũyũ ndona wandĩkwo rĩera-inĩ, thoma Thaburi 37 verse 7. Na nĩ wega gwathĩka narua narua. Kindagĩria harĩ Jehova ũkamweterera ũtegũthethũka. Tigaga gwakanwo nĩ ngoro nĩ ũndũ wa mũndũ ũrĩa ũgacĩire njĩra-inĩ yake, atĩ ũhĩahĩe nĩ ũndũ wa mũndũ wĩkithagia maũndũ ma ungumania. Bwana asifiwe sana. Kindagĩria harĩ Jehova ũkamweterera ũtegũthethũka. Ũguo nĩguo ngwĩka niĩ hakwa, ndigũcoka kũrutĩra mũndũ ũira. Kĩndutĩre ngoro ĩno yakwa ũira, kĩndutĩre meciria makwa ũira, kĩndutĩre rũrĩmĩ rũrũ rwakwa ũira. Nĩ niĩ nderwo, kwaya gũkorwo tiwe werwo, kwaya gũkorwo ndũmĩrĩri ĩno ti yaku nĩ yakwa, atĩ ngindagĩrie harĩ Jehova na ngamweterera itegũthethũka. Na ndigage gwakanwo nĩ ngoro nĩ ũndũ wa mũndũ ũrĩa ũgacĩire njĩra-inĩ yake. Wona wagacĩra njĩra-inĩ yaku, nĩ ndigage gwakanwo nĩ ngoro. Nĩ ndigage gwakanwo nĩ ngoro nĩ tondũ wa andũ arĩa marĩ mbere yakwa. Nĩ ndigage gwakanwo nĩ ngoro nĩ tondũ wa andũ arĩa marĩ na nguo cia magarũrĩra merĩ. Nĩ ndigage gwakanwo nĩ ngoro nĩ tondũ wa andũ arĩa marĩ kũraihu mũno ũndũ matangĩkinyĩrĩka. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Atĩ ũhĩahĩe nĩ ũndũ wa mũndũ wĩkithagia maũndũ ma ungumania. Nĩ ndakanio, ndiũĩ kana we nĩ wakanio ngĩkanio. Niĩ nĩ ndakanio atĩrĩrĩ nĩ maandĩko, na ndakwĩra kiugo gĩkĩ ndaheo twĩ haha, atĩ ũhĩahĩe nĩ ũndũ wa mũndũ wĩkithagia maũndũ ma ungumania. Ndige kũhĩahĩa, gĩthirĩ wa nding'ũri, tiga kũhĩahĩa nĩ ũndũ wa mũndũ wĩkithagia maũndũ ma ungumania. Tiga kũhĩahĩa nĩ ũndũ wa mũndũ wĩkithagia maũndũ matekũgocithia Ngai. Tiga gĩthirĩ kũhĩahĩa. Ũguo Ngai e wĩra-inĩ. Na ũngĩona Ngai agĩgũkũma na maandĩko wĩ kĩgongona-inĩ, kaingĩ na kaingĩ ĩkoragwo arĩ ndũmĩrĩri ya kĩgongona. Na Ngai nĩ ekũndeithia ariũ na arĩ ithe witũ, nĩ tũkũgayana na inyuĩ ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku wa maũndũ marĩa Ngai witũ ahete. To niĩ ndigũtua ndĩ kĩrimũ, ndirĩ kĩrimũ. Mwathani arogocwo. Ona ingĩaga kũhĩgĩrĩra maũndũ-inĩ ma na kũu nja, ũthamaki-inĩ wa Ngai nĩ harĩ ũndũ ũrĩa njũhĩgĩrĩire naguo. Nĩmenyaga Ngai akĩngũma na agĩkũma kanitha na akĩarĩrĩria kĩgongona. Gũkũrana kũu nĩ tũrabatara tũgĩe nakuo. Ũmenyo ũcio nĩ tũrabatara tũgĩe naguo. Na nĩ ndoigire na no ngũcokera o rĩngĩ, nĩ ngũkorwo na mĩthenya ya kĩrathi na nĩ gĩgwĩkwo registration, tondũ nĩ ngũpasta andũ arĩa nyinyi arĩa merirĩirie. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na mũbango ũcio tondũ wĩho nĩ ũgũkinyanĩra. Wakinyanĩra nĩ wega wĩyandĩkithie, na ti ũnjĩra na kanua ũnjĩra atĩ nĩ ndakwĩrĩte, no rĩu nĩ kodi na registration. Bwana asifiwe sana. Ti wega kuoya mũgate wa mwana ũgaikĩria ngui. No mũtumia ũcio akĩra Mwathani, noguo Mwathani, no na ngui rĩ nĩ irĩaga rũitĩki rungu ya metha ya mwene cio. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maandĩko maratwĩra thĩinĩ wa Thaburi 37 mũraini wa 7 ũrĩa ndaheo ndĩ gĩtĩ-inĩ gĩkĩ. Tiho ngũbangĩte gũthoma, nĩ ngũbangĩte tũthiĩ na mbere na Jeremia. Atĩ kindagĩria harĩ Jehova ũkamweterera ũtegũthethũka. Tigaga gwakanwo nĩ ngoro nĩ ũndũ wa mũndũ ũrĩa ũgacĩire njĩra-inĩ yake. Atĩ ũhĩahĩe nĩ ũndũ wa mũndũ wĩkithagia maũndũ ma ungumania. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tareke tũthome mũgendi wa kanana. Eheragia marakara, tigana na matũkũya. Tigaga gwakanwo nĩ ngoro, amu no gũtũma wĩke ũru. Ta thikĩrĩria raini ya 9. Tondũ arĩa mekaga ũru nĩ maandĩko nĩ kũng'ũrio makang'ũrio, no andũ arĩa metagĩrĩra Jehova nĩo makagaya thĩ. Ũguo ndeterera Jehova no gũthiĩ na mbere na kuongerereka. Ndeterera Jehova no gũthiĩ na mbere na gũtherema. Ndeterera Ngai ũyũ no gũthiĩ na mbere na kũgacĩra. Nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ wa kũhe kiugo gĩkĩ. Nĩkĩomĩrĩria meciria makwa, nĩkĩomĩrĩria ngoro yakwa. Kiugo gĩkĩ nĩ gĩakwa. Wenda gĩtuĩke gĩaku nĩ ũgũkĩgwatĩra. Ndokĩra ndĩhunjĩrie Mwathani, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Nĩ kiugo gĩaku kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩcenjagia kana gĩkagarũrũka. Eheragia marakara, tigana na matũkũya. Tigaga gwakanwo nĩ ngoro, amu no gũtũma wĩke ũru. Maandĩko maroiga atĩrĩ thĩinĩ wa raini ya 9, tondũ ya 9, tondũ arĩa mekaga ũru nĩ kũng'ũrio makang'ũrio, no andũ arĩa metagĩrĩra Jehova nĩo makagaya thĩ. Ngai witũ nĩ Ngai. Ta thikĩrĩria ũigue mũgendi wa 11, mũgendi wa 10. Amu rĩ, nĩ ihinda inyinyi ũrĩa mwaganu acoke agwo. Ũkũbara wega gĩikaro kĩu gĩake, no ndangĩkorwo ho. Bwana asifiwe sana. Hĩ, mwarĩ wa ithe witũ we tũraririe nawe ira gũgĩũka gũtuka-rĩ, ta cokera kiugo gĩkĩ rĩngĩ na rĩngĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ Ngai ũragũtũmĩte, nĩ Ngai ũrakwarĩirie. Nĩ Ngai ũkũhete ũhoro. Bwana asifiwe sana. Twĩ kĩũngano-inĩ no nĩ ũrarora ũkona kũrĩ andũ matarĩ ho. Thengio, Ngai akũrathime. Na ndahitha ũtungata ũcio waku thakame-inĩ theru ya gatũrũme. Ngai nĩ aragia cioneki-inĩ, Ngai nĩ aragia iroto-inĩ. Thoma raini ya 9 na raini ya 10. Amu rĩ, no ihinda inyinyi ũrĩa mwaganu acoke agwo. Mũndũ ũrĩa mwaganu atũgagĩra ihinda inyinyi agacoka akagwo. Iyo nĩyo ĩrarĩ ndũmĩrĩri ĩrĩa ndĩraheirwo nĩ gĩtugĩ kĩmwe kĩa wĩra wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Tondũ arĩa mekaga ũru nĩ kũng'ũrio makang'ũrio, no andũ arĩa metagĩrĩra Jehova nĩo makagaya thĩ. Ũguo no ũgũthiĩ na mbere na gũtherema weterera Jehova. Nani no ngũthiĩ na mbere na gũtherema ndeterera Jehova. Amu rĩ, no ihinda inyinyi ũrĩa mwaganu acoke agwo. Ũkũbara wega gĩikaro kĩu gĩake no ndangĩkorwo ho. Aranjĩrire kũrĩ andũ marethwo cikaro-inĩ ciao ona cio makaga. Ndũmĩrĩri exactly ta ĩno. Na ndirakĩũĩ Ngai nĩ egũ-confirm ũndũ ũyũ na maandĩko, na ndĩramwĩra nĩ Ngai ũkwarĩirie. Na Ngai akũhete ũhoro wothe, na gũtirĩ ũndũ Ngai akũhithĩte. Niĩ no ngũhithe ũndũ, no Roho Mũtheru wa Ngai ndangĩkũhitha. Bwana asifiwe sana. No njage kumĩrania ngoro nawe, no Ngai witũ no oimĩranie ngoro nawe. Ũguo Ngai amũrathime mũno, na Ngai witũ amũtũgĩrie mũno. Tege tũcoke raini ya 8. Eheragia marakara, tigana na matũkũya. Tigaga gwakanwo nĩ ngoro, amu no gũtũma wĩke ũru. Bwana asifiwe sana. Tondũ arĩa mekaga ũru nĩ kũng'ũrio makang'ũrio, no andũ arĩa metagĩrĩra Jehova nĩo makagaya thĩ. Eterera Jehova na ndũkae gũthethũka. Amu rĩ, no ihinda inyinyi nĩ ndamaka, no ihinda inyinyi ũrĩa mwaganu acoke agwo. Ũguo tũkirĩrĩrie. Mũndũ wothe mwaganu ona kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church, ona kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus TV egwethwage. Nĩ maandĩko. Amu rĩ, no ihinda inyinyi ũrĩa mwaganu acoke agwo. Ũkũbara wega gĩikaro kĩu gĩake na ndangĩkorwo ho. Thengio Mwathani. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na ũhoro ũyũ no ũwone thĩiniĩ wa Mathayo 5 kwambĩrĩria 1 gũthiĩ na mbere. Ũngĩthoma raini ya 11. No rĩrĩ, andũ arĩa ahoreri nĩo makagaya thĩ, na matũũre mekenagĩra tondũ wa kũingĩhĩrwo nĩ thayũ. Ũhoro ũrĩa wĩ haha nĩ mũritũ. Ũrĩa mwaganu nĩ oigumanagĩria ũrĩa mũthingu maũndũ. Mũndũ ũrĩa mwaganu nĩ oigumanagĩria mũndũ ũrĩa mwaganu maũndũ, akĩmũharaganagĩria magego. Haiya, andũ a Ngai nĩ tũranyitanĩra. Ngai witũ araga metha o yarĩ imeho. Atĩ ũrĩa mwaganu nĩ oigumanagĩria ũrĩa mũthingu maũndũ. Kiugo gitũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Ũrĩa mwaganu nĩ oigumanagĩria ũrĩa mũthingu maũndũ, akĩmũharaganagĩria magego. Akĩmũhagaranagĩria magego. Mũndũ mwaganu nĩehĩtagĩra mũndũ ũrĩa mũthingu. Mũndũ mwaganu endaga gũtamba na ũthingu wa mũndũ ũcio ũngĩ. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Nĩ thengio Ngai, tondũ nĩwe wara metha ya rũcinĩ rũrũ. Niĩ ngũkĩte na ibuku rĩa Jeremia. Ũguo ngũkĩte ta mũtugo, no nĩ thengio nĩ tondũ wa igũrũ kũnjĩra ti mũtugo. Thoma hana. Ngai witũ nĩ mũndũ mwĩhokeku, Ngai witũ nĩ mwega mũno, na Ngai ndehĩngĩcaga ariũ na arĩ ithe witũ, na Ngai ndanyũrũragio. Ũrĩa mwaganu nĩoigumanagĩria ũrĩa mũthingu maũndũ, akĩmũhagaranagĩria magego. Ndũmĩrĩri ĩyo ĩnyitwo wega. No mark. Bwana asifiwe sana. Ũrĩa mwaganu nĩoigumanagĩria ũrĩa mũthingu maũndũ, akĩmũhagaranagĩria magego. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũraini ga 13, ũcio rĩ mwathani no gũtheka amũthekagĩrĩra, nĩgũkorwo nĩoine atĩ mũthenya wake no ũrakinya. Atĩ mwathani no gũgũthekerera aragũthekerera, we mũndũ mwaganu, we ungumanagĩria mũndũ ũrĩa mũthingu maũndũ, Ngai no gũgũthekerera aragũthekerera, tondũ nĩoĩ mũthenya waku nĩ ũrakinya. Nĩndagĩtiga ihenya. Ngai confirm kiugo gĩkĩ tondũ nĩ gĩaku, na ti gĩa gũcindanwo nakĩo. Aca, ngwĩraga wakwa wĩ macindano-inĩ wĩ wiki, niĩ ndiracindana na mũndũ. He mũini wa rwĩmbo wateithirio nĩ Ngai. Nĩ niĩ mwene ndetwarire ndĩendeire nĩ ũngĩrira, aca ndingĩrira nĩ ũngĩrira, aca ndingĩrira, tondũ nĩ niĩ ndetwarire ndĩendeire. Paulo arĩ mũnyariri wa kanitha, akĩrirĩra mwathani akĩhonoka nĩ ũngĩrira, aca ndingĩrira nĩ ũngĩrira, aca ndingĩrira, tondũ nĩ niĩ ndetwarire ndĩendeire. Paulo arĩ mungumania wa kanitha, ũguo ingumanagia andũ arĩa athingu, no rĩrĩa erirĩirie mwathani nĩ kũhonoka ahonokire na akĩmuohera. Ũcio nĩ wekĩra ngoro yakwa hinya. Ũrĩa mwaganu nĩoigumanagĩria ũrĩa mũthingu, akĩmũharaganagĩria magego. Ũcio rĩ mwathani no gũtheka amũthekagĩrĩra. Ngai confirm kiugo gĩkĩ, nĩgũkorwo nĩoine atĩ mũthenya wake no ũrakinya. Nĩgũkorwo Ngai no oĩ mũthenya wa mũndũ ũyũ mwaganu no ũgũkinya, ũyũ ungumanagĩria mũndũ ũyũ mũthingu. Bwana asifiwe sana. Ũyũ ungumanagĩria mũndũ ũyũ mũthingu, ũyũ wikaga matharau mũndũ ũyũ mũthingu, ũyũ ũthinikanagia ngoro ĩno ya mũndũ wa Ngai, mũndũ ũyũ mũthingu, Ngai nĩoĩ mũthenya waku no ũgũkinya. Bwana asifiwe sana. Atĩ ũrĩa mwaganu nĩoigumanagĩria ũrĩa mũthingu maũndũ, akamũharaganagĩria magego. Kũharaganĩria mũndũ magego, ũndũ ũcio nĩ thengio Ngai. Ti itherũ Ngai ũrĩ hamwe na niĩ, Ngai ũrĩ hamwe na athuri aya na atumia, na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Rekei twarĩrio nĩ mũgambo ũyũ tũrĩ ithuothe. Rekei twarĩrio nĩ mũgambo ũyũ, onawe woyo ũtuĩke waku. Niĩ nĩ wakwa, nĩ ndawoya watuĩka wakwa. Bwana asifiwe sana. Hĩ, Ngai witũ nĩ Ngai. Atĩ laini ya 13 nayo ĩkanjĩkĩra hinya mũno. Ũcio rĩ mwathani no gũtheka amũthekagĩrĩra, nĩgũkorwo nĩoine atĩ mũthenya wake no ũrakinya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ta reke tũthiĩ mũgendi wa 14. Acio aganu nĩmacomorete rũhiũ na makageta ũta wao, nĩguo mairũre mũndũ ũrĩa mũthĩnĩki, o ũrĩa mwagi, kũraga makĩũrage arĩa a mĩthiĩre mĩerekereru. Andũ aya mĩthiĩre mĩerekereru Mũtikũragwo nĩ andũ arĩa aganu, matikũragwo nĩ andũ aya. Bwana asifiwe sana. Maharaganagĩria mũndũ ũrĩa mũthingu magego, mũtiĩthira, nĩo megũthira, na nĩ megũthira. Mathaa na ndagĩka na mĩthenya na mĩeri na ciumia na mĩaka itiĩthira mũtamenyete mũrutĩre wa Ngai wa wĩra. He mũthuri ũmwe ũrandirikanirie igongona rĩmwe twarutire Kawangware rĩkĩmwĩkĩra guoya, na akĩnjĩra nĩ ndaigua guoya nĩ igongona rĩu, na akĩnjĩra nĩ ndathire na ngĩaria na mũtumia wakwa kiugo kĩrĩa anjĩrire, na tondũ nĩ tumĩranĩtie ngoro na mwarĩ wa ithe witũ mũtumia wakwa mahoya, ngĩmwĩra tũkũhoere thikũ igĩrĩ, na tũtiatindire tũgĩkwĩra, na tũgĩkũnyitĩrĩra mahoya ma prayer and fasting thikũ igĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Na thutha ũcio maũndũ marĩa moimĩrire ona gwitũ nĩ twatoririe. Ũguo tũgĩkũnyitĩrĩra, Ngai anyitĩrĩire mwena wakwa, Ngai anyitĩrĩire mwena witũ, na tũrakĩaria maũndũ mangĩ makĩrĩ maritaritũ. Bwana asifiwe sana. Tathikĩrĩria ũigue laini ya 15. Rũhiũ rũu rwao nĩ ngoro ciao ene rũrĩtheca, namo mota mao no mathuthĩke. Rũhiũ rũrĩa ũcomorete rũnine mũndũ ũcio mũthingu nĩ rwaku, nĩwe ũgwĩtheca naruo. Ũta ũcio ũnyitĩte na ũkageta nĩgetha ũthece mũndũ ũcio mũthingu wa Ngai nĩwe ũkwĩnina hamwe na nyũmba yaku. Kĩgongona kĩa Ngai kĩrangagĩrwo nĩ Ngai, gĩikaragio nĩ Ngai, kĩmenyagĩrĩrwo nĩ Ngai. Mũndũ ũrĩa mũthingu arũagĩrĩrwo nĩ Ngai, aragĩrĩrio nĩ Ngai, amenyagĩrĩrwo nĩ Ngai. Ũguo wakorwo wĩ mũthingu menya ũramenyererwo nĩ Ngai, na wakorwo wĩ mũndũ mwaganu wĩna maũndũ ma ungumania ma gũkĩrĩra mũndũ ũcio mũthingu, na ũgacomora nginya rũhiũ nota nĩ ciaku icio gwĩtemenga onacio, na Ngai arohiũha hiũhia ũndũ ũyũ tondũ nĩ Ngai. Ngai arogũtigithũkania na andũ arĩa aganu, Ngai arogũtigithũkania na andũ arĩa marĩ ũthũ nawe, Ngai arogũtigithũkania na arĩa metuaga arĩithi na ti arĩithi, Ngai arogũtigithũkania na arĩa metuaga ariũ na aarĩ a ithe witũ na tio. He hĩndĩ ndoigĩire kiugo gĩkĩ Kawangware ti Paũlũ nĩ kũhoya atahoire, ngĩra Ngai niĩ nĩ ngũrũgama ithenya-inĩ, tondũ Paũlũ oigire andũ aya nĩ kũngĩtĩra mangĩtĩire hinya, atĩ andũ arĩa mangĩtĩire hinya rũgendo-inĩ nĩ arĩa metuaga ariũ na aarĩ a ithe witũ na tio. Ngira Ngai niĩ ndarũgama ithenya-inĩ ũnjehererie, ndikũmenda, tondũ we have power and authority. Ũhoro wa mũndũ ũretua wĩra-inĩ wa Ngai, Ngai njehereria. Ũhoro wa mũndũ ũretua mũthingu no nĩ mũragani, Ngai mũthengie. Mwathani arogocwo. Na Ngai nĩ ahiũhaga kũigua mahoya ma mũthamaki one mwaganu. Ngai nĩ ahiũhaga kũigua mahoya ma mũthamaki ona atarĩ mũhonoki. Ũguo noguo Ngai ahiũhaga kũigua, tondũ maandĩko moigĩte thĩinĩ wa Thimo 21 atĩ ngoro ya mũthamaki ĩkoragwo guoko-inĩ kwa Ngai, na Ngai amĩroragia o kũrĩa ekwenda. Nacio ngoro cia andũ arĩa Ngai ahete ũthĩnjĩri na akanengera manto ya ũthĩnjĩri, maandĩko moigĩte Ngai nĩ amaiguaga. Ona rĩrĩa magwĩte Ngai nĩ amaiguaga, ona rĩrĩa mahatĩrĩrĩkĩte Ngai nĩ amaiguaga, Ona rĩrĩa me ruo-inĩ Ngai nĩ amaiguaga. Ũguo ngoro ya mũrĩithi kana ngoro ya mũthĩnjĩri ĩgerekanĩtio na ngoro ya mũthamaki. Atĩ andũ akwa no njũĩ ona rĩrĩa magwĩte, ona Daudi no menyaga rĩrĩa agwĩte na rĩrĩa arũgamĩte. Ona Daudi no menyaga rĩrĩa arũgamĩte kiugo-inĩ. Ũguo no ndĩmũiguaga. Ona rĩrĩa agwĩte no ndĩmũiguaga. Ona rĩrĩa arũgamĩte no ndĩmũiguaga. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai, ariũ na arĩ ithe witũ. Ngai witũ nĩ mũtugi, mũgie na hinya wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na kũrĩ mũndũ ũranjũririe kĩũria. Na kĩũria kĩu ndĩramwĩra niĩ ndirĩ maũndũ-inĩ macio ũranjũria. Ũguo ũranjũrĩtie ndirĩ maũndũ-inĩ macio ũranjũria. Siyuko hapo. Niĩ Ngai andũmĩte Theophilus Church. Na ndatua kumĩra iwanja-inĩ nĩ ngũmwĩra. Rĩrĩa Ngai ekũrekereria ũhoro wa kumĩra kĩwanja magomano-inĩ ma njĩra, nitamwambia, lakini huyu sio wakati wangu. Bwana asifiwe sana. Wakwa nĩũrenda gũthiĩ kĩharo thiĩ, wakwa nĩũrenda gũthiĩ magomano-inĩ ma njĩra thiĩ, niĩ thaa ici ndirathiĩ kũndũ. Igũrũ rĩa ndũma nĩ ngũthiĩ, no ti ihinda rĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Na wathiĩ magomano-inĩ ma njĩra ũtarĩ na kĩrathimo gĩakwa, tũtirĩ ngwatanĩro nawe ona rĩ. He hĩndĩ Simeon, Jesu Kristo ambĩrĩirie kũruta igongona rĩa kũmathambia nyarĩrĩ, na mũndũ ũrĩa wĩna matũ ma kũigua aigue, mũndũ ũrĩa wĩna roho wa kũnyita anyite, mũndũ ũrĩa wĩna roho wa ũũgĩ. Jesu akĩra Simeon, nĩ ngũgũthambia nyarĩrĩ. Akĩmwĩra niĩ ndũngĩthambia magũrũ. Akĩmwĩra wona warega ũthambio, tũtirĩ ngwatanĩro nawe ona rĩ. Thĩ ĩ hairũ, bũrũri wĩ hairũ. Bwana asifiwe sana. Andũ a Ngai ũhonokio nĩ ũnyitĩtwo mĩgwate. Kĩgongona gĩkĩ gĩtikũnyitwo mĩgwate ngĩonaga. Gĩtikũinamĩrĩra kĩgongona ona kĩrĩkũ ngĩonaga. Have that in mind. Bwana asifiwe sana. Ndikũinamĩrĩrithia arĩa marĩ akwa kĩgongona kĩngĩ, tiga kĩgongona kĩa Ngai wa igũrũ. Na tondũ mugaga njaragia na thimũ, ĩyo wĩthimũrĩre. Na ti ũmĩandĩke woro-inĩ, ndiendaga andũ a kanua. Rĩu nĩ ihinda rĩa gũkira. Waigua ũrĩa waigua ũgakira. Wona ũrĩa wona ũgakira, tiga kũnyandĩkĩra haha. Ũranyandĩkĩra njĩke atĩa then? Na nĩ ndĩrakwĩra. Ona aya maraigua ũrĩa ũraigua. Niĩ ndirĩ magomano-inĩ ma njĩra ndĩrathiĩ thaa ici. Ndirĩ kĩharo ndĩrathiĩ thaa ici. Bwana asifiwe sana. Na wathiĩ tũtirĩ ngwatanĩro nawe ona rĩ. Wathiĩ ndũkanareke menye, no roho wa Ngai ndahithĩkaga ndundu. Kĩgongona nĩ kĩnyite mĩgwate. Wĩra wa Ngai nĩ mũnyite mĩgwate. No niĩ ndaikarire thĩ haha ngĩmwĩra kĩgongona nĩ kĩagarũrwo na nĩ mũkuona. Ndĩmwĩra wĩra wa Ngai nĩ wacenjio. Imwetagĩrĩra ũrathi ũrĩkũ? Nĩkĩ gĩtũmaga mwĩtĩkagia ũrathi wa nĩ mũgũtonga? Nĩkĩ gĩtũmaga mwĩtĩkagia ũrathi nĩ mũgũthiĩ na ngari nene? Nĩkĩ gĩtũmaga mwĩtĩkagia o ũrathi wa nĩ mũkũgĩa na nguo cia magarũra merĩ, ciana cianyu nĩ igũthoma na irĩkie? Naguo ũtugi wa kĩgongona kĩa Ngai rĩ, mũkũrathĩrwo nũ? Mũrenda mwĩrwo atĩa? Maandĩko makoiga mũngĩkaigua rĩ kĩrĩma igũrũ mũtikanathiĩ kuo, mũngĩkaigua rĩ nyũmba igũrũ mũtikanathiĩ kuo. Nĩ ngũrũgama ithenya-inĩ rĩa bũrũri ũyũ. Ngĩendekanaga na itekwendeka. Na ũrĩa ngwĩra Ngai nĩguo gũgũikara. Believe me or not. Bwana asifiwe sana. Ndirenda kwendwo. Ndĩrenda gũkenia ũrĩa wanjĩtire. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Njĩra ya rĩũrĩro ĩna andũ aingĩ mũno. Ĩna nginya arĩithi ao na athĩnjĩri ao. Na ndahitha kĩgongona gĩkĩ na thakame ĩrĩa theru ya gatũrũme ĩtatukanĩtio na thakame ya mũndũ. Ndahitha arĩa marĩ akwa na arĩa manyumaga thutha na thakame theru ya gatũrũme ĩtatukanĩtio na thakame ya mũndũ. Na arĩa matarĩ ũthũ naniĩ ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao na ndamahitha thakame-inĩ theru ya gatũrũme. Ihinda rĩa kũingĩra hema nĩ rĩrĩ, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Na arĩa me hema-inĩ nĩ anyinyi, no arĩa me nja ya hema nĩ waingĩ. Nginya arĩithi nĩ mũkũmona mũthenya barigici. Ona amwe mũĩ na amwe mwendete mũno, no we nĩ ngũthagathagĩte na ngakwĩra ingĩra thĩinĩ wa hema na ndũkoime tondũ nĩ kũroimwo. Ingĩra. Ingĩra thĩinĩ wa hema na ndũkoime tondũ andũ nĩ maroima. Ndũgathiĩ tondũ andũ nĩ marathiĩ. Kũrĩ na mĩtano mĩingĩ ya andũ na ya Caitani. Ngai witũ arogũteithia. Ngai witũ arokũhe ũũgĩ na ũmenyo. Wĩ thĩinĩ wa hema ya Ngai, ndũkoime thĩinĩ wa hema. Na mũndũ wa kũigua igue. Niĩ ndikwĩrĩte ume thĩinĩ wa hema na ndirĩ handũ ngũtũmĩte ngakwĩra thiĩ hana. Akorwo nĩ ũnjiguaga na nĩ wathĩkagĩra kiugo kĩa Ngai, thikĩrĩria. Tũtigũkorwo tũrĩ aingĩ thĩinĩ wa hema. Ona ũthĩnjĩri ti mũnene thĩinĩ wa hema, no kwĩna kũhonokio thĩinĩ wa hema. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana nĩ tũranyitanĩra. Bũrũri wa Kenya ndũrĩ moko-inĩ ma mũndũ, wĩ moko-inĩ ma thakame theru ya gatũrũme. Wĩ moko-inĩ ma Ngai ũrĩa ũrĩ hinya na Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti. Ngai ũngĩhe mũgongo mwariĩ wa gũkua bũrũri ũyũ no ndĩũkue. No ndagĩka-inĩ ĩno tondũ ũhete kĩgongona gĩa Theophilus na kĩo gĩginyane nakĩo. Wagiginyanire na kanitha wa arutwo tondũ nĩ warĩ na ũũgĩ wa kũmenya arutwo nĩo gũtigĩra kanitha. Woimagaraga nao keheri-inĩ ũkamaruta ũhoro wa ũthamaki wa Ngai ũrĩa ũtarĩ hĩndĩ ũrĩcenjia na ũrĩgarũrũka. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũkũranaga iroto cia maheni, nĩ tũkũranaga cioneki cia maheni. Rĩu harĩ mũhunjia ũmwe wakwa athire akĩhenania handũ atĩ anga andũ erirwo. Mathikĩrio ũkamenya maya nĩ maheni, ni uongo tupu. No ũgatigana nake tondũ egũthiĩ agĩkũraga kahora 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 kahora. Bwana asifiwe sana. Igũrũ nĩ rĩrakwarĩria na nĩ ngũkũririkania rĩngĩ. Nĩ ngwĩrĩte ũingĩre thĩinĩ wa hema. Wetereire ngũhingũrĩre zip nĩgetha ũingĩre. Nĩ ndagĩkũhingũrĩra, ingĩra. Ndũkoime thĩinĩ wa hema ũtaiguĩte mũgambo wa Ngai. Gũkũ nja kũrĩ andũ aingĩ mũno mekunĩrwo ngingo kuo. Nĩ mũrona accident ũrĩa irekĩka. Nĩ mũrona ikuũ cia mwaki na maũndũ maingĩ ũrĩa marekĩka. Na ngĩra andũ gwĩ kĩgongona kĩraharĩrĩrio. No tondũ andũ no kuga nĩ ũndathimaga bishop. Ĩhĩ, ta kiugo kĩu kiuma gĩakwa. Ndikwenda ũrimũ ũcio. Bwana asifiwe sana. Rĩu nĩ ihinda rĩa gũkĩra na gwĩka gĩko. Ndikwenda ũhoro wa kũgathĩrĩrio. Ndikwenda gũtuĩka mwega kũrĩ we kana kũrĩ andũ. Ke nduĩke mwega kũrĩ ũrĩa wandekirie, kũrĩ ũrĩa wandũmire, kũrĩ ũrĩa wanjĩtire. Bwana asifiwe sana. Ingĩrai thĩinĩ wa hema ariũ na aarĩ a Ithe witũ, na mũkindĩrie kũu mũtige mũrũrũ. Na gũkũ nja kwĩna mĩaki ĩrarĩa thakame ĩtarĩ ũndũ ĩkĩte, ĩranyua thakame ĩtarĩ ũndũ ĩkĩte. Kwĩna mĩtino mĩingĩ ya barabara na nĩ ĩgwĩkĩka ona rĩu ũmũthĩ na rũciũ. Nĩ ndũgamĩte ithenya-inĩ na mwanya-inĩ. Ngai nĩ atũteithie mũno. Kũrĩ igongona iretia thakame, na tũratua nĩ igongona cia Ngai no ti igongona cia Ngai. Bwana asifiwe sana. Ciũria icio wĩna cio nĩ ciaku. Mwathani Ngai witũ thikĩrĩria. Mũndũ nĩ wega kwaria ũrĩa Ngai arenda, no ti ũrĩa kĩrĩndĩ kĩrenda. Ndamũhitha thakame-inĩ theru ya gatũrũme. Ngai niĩ ndikuma thĩinĩ wa hema ya ũhonokio. Ndikũriunga mwena wa ũmotho kana wa ũrĩo. Ndirĩ mũgambo wa mũndũ ngũthiĩ gũthikĩrĩria. Ngwĩthomera kiugo gĩaku. Hema-inĩ yandĩkĩtwo Theophilus. Nĩ mũrata waku, nĩ ũkũmĩhonokia. Nĩ ũkũmahonokia. Tondũ wathana ũtugi Ngai, twarana hamwe nani. Wĩra ũyũ wĩ moko-inĩ maku, ũrute arĩ we Ngai. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani tũtũhana twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, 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 amen. Akiambo nĩokĩte nĩtũgatherio nĩwe. Gĩkorwo nĩokĩte ndangĩetĩkĩrire kũgathwo. Twarega ũtheru tũkahonokio nĩkĩ? Ũtheri mwega mana ũkengie, nduma ĩrathira ta maũngĩ mwerera mũtigathiĩ kĩgerio. Wĩ mwega mwĩroreri wa Theophilus TV na mũrata wa Ngai TV. Nĩ tũragwĩtĩra mahoya ma Friday mweri 2 mweri wa 5 marĩa mokaga o mweri kiumia kĩa mbere gũkũ kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Ngai akũrathime ũgĩũka. Na mahoya macio mambagĩrĩria kuma thinacara cia rũcinĩ o ũrĩa mũthenya ũrathiĩ, na ithuĩ ta timu ya mathaithana nĩ tũgakorwo tũrĩ kuo, nĩ twakũnyita ũgeni na Ngai witũ akũrathime. Amen. Thimu ya mũthenya ũcio nĩ ũkũũri na mahoya. Ngai arokũrathima. Amen. Agima ciana no mũikarĩte o nginya mũkĩre mĩnoga mĩte. Theophilus TV, mũrata wa Ngai.